Rĩrĩ thĩ yothe gũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, ũmwe waguo arĩ cancer ĩrĩa ĩrĩkanĩte yongererekete nĩ ũndũ wa andũ kũrĩa irio ikũrĩtio na ndawa na ũhũthĩri mũru wacio. Ona gũtuĩka cancer nĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ itũmi nyingĩ, ndawa cia ũrĩmi nĩ imwe cia maũndũ marĩa magwetetwo harĩ kwambatĩria mũrimũ ũyũ. Kũringana na ũthuthuria wa American Society of Clinical Oncology ASCO gũkũ bũrũri-inĩ, mũrimũ wa cancer nĩguo namba 3 harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ mũno, kuona gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2012 na 2018 arwaru a cancer nĩ mongererekire kuma andũ 37,000 nginya andũ 47,887 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana nĩ arwaru arĩa makuaga kumana na mũrimũ ũyũ. Na nĩguo gũteithĩrĩria kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũyũ, anyiti itemi ũrĩmi-inĩ nĩ mambĩrĩirie gũthomithia aikari a Murang'a ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtahũthagĩra bataraitha kana ndawa, ĩndĩ ũhũthagĩra thumu wa mahiũ. Kwĩna thĩna na andũ nĩ maramenya kwĩna thĩna wa climate change, kwĩna thĩna wa irio kũrĩa irio ici na residue ya ndawa, na maũndũ macio nĩmo tũrenda kũgarũrĩra nĩgetha mũico-inĩ tũkorwo na andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na rĩera ritũ, tũgitĩre maũndũ marĩa mara-affect rĩera ritũ na tĩri witũ, tũcokie rotuba ĩrĩa yakoragwo kuo tene, the humus ĩrĩa yakoragwo, nĩgetha tĩri witũ ũtuĩke sustainable. Director wa Girigaca kaunti-inĩ ya Murang'a Daniel Gĩtahi nĩ orĩtie arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi wa ũndũire nĩguo kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta Murang'a County Government nĩ hũthagĩra mbeca nyingĩ mũno harĩ sector ya health, kũhonia kĩndũ gĩtagwo lifestyle diseases kana mĩrimũ ya ũndũire. Njĩra njega mũno ya kũnyihia ngarama ĩyo nĩ kwĩra andũ marĩe irio healthy, marĩe wega, na kũrĩa wega nĩ ũkũrie wega, tondũ makũragia ndĩrenda kwendia Nairobi na tondũ niĩ ndikarĩa reke acio makarĩe. No gakora mwana waku Nairobi nĩ arĩa gĩko kĩu akora kareherwo na cancer kana ena diabetes. Elijah Kamau augĩte arĩmi nĩ mabatie gũthomithio ũrĩmi ũyũ ũrĩa matiganĩirie mĩaka ya hau kabere, amu nĩ mahũthagĩra mũhu wa riko kũingata igunyũ na kũhonia tĩri ũgaikara ũrĩ na ũhoti wa igũrũ harĩ ũkũria wa irio. Marĩte irio iria ikũrĩtio na mandawa marĩa mathondekagĩrwo laboratory-inĩ na factory-inĩ, na irio icio igatuĩka cia kũmarehere mathĩna ma mĩĩrĩ. Koguo hena aspect ya gũsensitize andũ na hena aspect ĩngĩ ya gwĩka research kana ũthuthuria nĩgetha tũkĩra andũ atĩ ndawa ici tura promote cia organic nĩ njega, tũkorwo twĩkĩte ũthuthuria tũgaciringithania na iria ciendagio matuka-inĩ na tũkona atĩ ici wona wakũria nacio ciĩna residue ĩrĩa ĩratũma mĩrimũ yũke. Nĩ tũhĩmbĩirie na ngoro theru na tũrathaitha county government na acio angĩ tũthiĩ na mbere na matwĩkĩre hinya na twakũria indo ici matũteithie na thoko. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.